Magikiranira kirore ngirimiti ya kuhotithia thirikari nene kuhotthika hari waki wa barabara cia matura kaunti-ini ya Kiambu, Governor James Nyoro neugite hari o wodi niguo guthondekwo kilomita 4 cia barabara. Agreement ino ni ya milioni 240 iria mekuya nigetha matuthondekere kilomita 4 o wodi. Icio ni kilomita 240 iria tuguthondeka mwaka uyu wa thirikari tutanakinya mweri wa 5. Waki uyu uguthie na mbere thutha wa ruhonge rwa waki wa barabara rungu rwa ministry ya barabara thirikari nene kuhuthika guthondeka barabara ici na thogora wa thi, kuona marahuthira aruti wira a thirikari na mashini iria thirikari ikoragwo nacio cia waki wa barabara. Riria turathondeka barabara ithui kilomita imwe tuhuthagira ciringi milioni 1.8 guthondeka kilomita imwe. No ni undu wa agreement ino itu na thirikari tondu aya matirakirihwo mishara, equipment iguritwo ni thirikari mekuhota gututhondekera kilomita imwe na milioni ciringi milioni 1. Koguo haria turahuthagira 1.8 tugithondeka kilomita imwe turithondekaga kilomita 1.8 tondu turahuthira milioni 1. Kurumirira guthuka gwa barabara nyingi, nayo mbunge ya kaunti ya Kiambu ni yuritie kuongererwo mbeca niguo kuhotithia gwaka barabara iria itari ciakwo na guthondeka iria irathukite thutha wa mbura iria iraurite kwa itena. Na CC wa finance nigetha ongerere ceiling ya laws department kuma 1.5 ikinye to approximately 3 billion nigetha tuhote ku capture now the remaining budget of 1.5 tuhote gukita now the project iria cia storage. Kilomita 960 cia barabara ni itanyite gwakwo mbere ya guthira kwa mwaka wa thirikari, guku magikuruhania ene kandarathi kiumbe aria matakoretwo marihitwo hau kabere. No nginyagia thirikari ya county inyitane na thirikari iria ikuo ya national government mahote gututeithiriria barabara iria ingi cina kuria icagi-ini cihote kuhinguka, to barabara iria twambite kuhingura na mbeca cia World Bank ni barabara iria ci matauni-ini maitu. Naguo muingi ni ugukuruhanio niguo guthurima waki na gwitikira wira uria urarutwo mbere ya mwene kandarathi arihitwo. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.